Gusha Jehova beotoragia kĩũria nĩingĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ noreke njiganĩre na ciugo njeraga themekĩkaga kawega kũrĩa tĩkia Gusha Jehova beotoragia kĩũria nĩingĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ noreke njiganĩre na ciugo njeraga themekĩkaga kawega kũrĩa tĩkia Tawama Hede agekeno wana ikarananie Na hede akeha wana twarananie Adhani wakwa jorera harewe Demenya takona niwe mbura tawama Hede agekeno wana ikarananie na hede akea wana twarananie ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru mathĩna rurumũkia Mwathani rurumukia ngoro yakwa rucini rwa umuthi ndagutia Ngai ndakwambararia ngiuga wi mutheru Jehova kiroko kia umuthi Mwathani tuoka mbere yaku gukuinamirira na gugutia ni tondu we wi Ngai iguru na thi niriku ati we wi Ngai munene gutiri Ngai ungi uhana tawe ni wambararite iguru makiria ukambarara guku thi na ukambarara ona rungu rwa thi Bwana
Niguo Ngai wambarĩtio, umeinuliwa Bwana wa mabwana, kuna Mungu mwingine kama wewe, umetukuka, umeinuliwa mfalme wa amani. Mukirogoci wothe kiroko giki kia umuthi, Jehova twathengerera giti giaku kia unene tunyihite muno makiria. Ni kumenya ati ti hinya witu kana kwirutaniria gwitu, indi ni tha ciaku Jehova itumite tuonekane muthenya uyu Jehova Ngai. Ni twakuniogoci, ni twakunengera gitio yothe na riri, wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Ni wega Ngai ni tondu wa tha ciaku, ni wega Jehova Ngai ni tondu tha ciaku ni njeru rucine, wendo waku ndutiraga. Your steadfast love endures forever, and thank you God for this morning. Jehova Ngai amukire igongona riri twarehe mbere yaku ria kuga guthera niwe, igongona ria guguthathaiya, igongona ria gukuinamirira, igongona ria gukuinamirira na gukugoca, tukiuga wi mutheru Ngai. Gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe, mwene hinya wothe niwe, mwene riri wothe na gitio niwe Jehova. We niwe mwathani utwambararagia na gutunyamarura, niwe utuhandaga na ugaturugamia. Ni twagikunengera ugoci wothe kiroko kia umuthi tunyihite muno makiria, nigetha Jehova Ngai wonekane thiini wa muturire witu ithue twagwo. Jehova Ngai uyu ugoci wothe Baba ni tondu wa maria utwikiire, ni twakwambararia na twagukumia kiroko kia umuthi, turanirira gatagati-ini ka nduriri ciothe tukiuga ati Ngai witu ni mutheru, Ngai witu ni munene, Ngai witu ni ahotaga. We Ngai witu niwe Baba witu, niwe mwene muthenya uyu, nikio twakuinamirira na twaguthathaiya Murungu, tukiuga we niwe riuriro ritu, we niwe itengerero ritu na kiroko kia umuthi, we niwe mwihoko witu Jehova Ngai. Tutire na ungi tungitengerera, tutire na ungi wa kwihoka, tutire na ungi ungituhonia tiga we Jehova. Gutiri ungi Jehova Ngai ungituruta mathina-ini maria turagerera, gutiri ungi ungitucenjeria muturire o tiga nowe wika ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. We watumbire na ugitugethekania nda cia maitu. Jehova Ngai we utuhete muoyo na ugima wa mwiri kiroko kia umuthi, ni twaguthathaiya. Oi Jehova Ngai amukire ugoci utware mbere yaku na ciana ciaku, tuoka Ngai kuga ni wambararĩtio. Somebody just worship the Lord this wonderful morning. Abiriria kuthathaiya Ngai kiroko kia umuthi. Riri ni ihinda ria morning glory, the morning devotion, ihinda ria intercessory, ihinda ria guthathaiya Ngai. Tutanambiriria tabarĩra ya muthenya wa umuthi, ni ngwenda unyitanĩre naniĩ tuthathaiye Ngai. Ihoya riri tureka twi hamwe. We are all in this prayer. Awe we tutuĩte ũguo tuhana, ni twagũtĩa na wanene, ni twagũtĩa. Oh, thank you Jesus. Twahoya gutherio niwe kiroko kia umuthi, tugikwambarario na tugikugoca Jehova, kugikinya kwina wihia na mahitia mwathani maria twikite. Twahoya kurekerwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Avoro tutherie Ngai, tuohere mehia maitu rucini rwa umuthi. Twahoya gwitikirika ni wega Ngai ni tondu wa utugi waku, ni wega ni undu wa ngatha ciaku muthamaki. Amukira ngatho citu Jehova Ngai we uturaga muoyo, mukira ugoco wothe Ngai we muthamaki wa thamaki. Na riu Jehova twina ngatho ni gutuhe muthenya ungi wa kirathimo, twina ngatho Jehova Ngai ni tondu wa gutunengereria muthenya ungi wina riri, muthenya ungi nigetha tugutungate. Ni wega ni undu wa muthenya ungi mweru, nigetha tuone magegania maku, nigetha tuone utugi waku, nigetha tuone tha ciaku. Twakenyiha muno makiria maguru-ini maku Jehova Ngai, tukiuga ni wega ni tondu wa ugima wa mwiri. Ni wega Jehova ni undu wa kuruta murugu wa Jesu akuo mutharabai-ini, ni undu wa mehia maitu. Ni wega Baba ni undu wa roho waku mutheru uria uratutungatira rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi. Ni wega Ngai ona ni tondu wa family citu. Ni wega Ngai ni undu wa gutuhanda na guturuirira mbara nyingi na magerio. Ni wega Ngai ni undu wa kuhonokia biashara citu. Ni wega Jehova Ngai ni undu wa gututhara kuma mitino-ini ya barabara. Ni wega Jehova Ngai ni tondu wa kurugamia ciana citu na gucirathima, ni twagutia. Ni wega Baba ni undu wa bururi witu gukorwo wina thayu, ni twacokia ngatho na tuga ni wega. Ni wega Jehova Ngai ni ithenya riri watunengera nigetha tuke mbere yaku mwathani tuguthathaiye, nigetha tuigue kuma kuri we. Na riu Jehova twahingura maroho maitu Ngai, aria na ithue Baba muthenya wa umuthi. Ucio urathikiriria ngoro yake inamite mwathani ndakuhoya, kiugo giaku githi na mbere, ndahoya ngoro yake tuike ya kuinamuka.
Shura tuthikiriria thibitari mwathani ndenda kumuririkana rucini rwa umuthi nigetha Ngai utuike wa kumwambararia nigetha utuike wa kumuhonia reke arahuke ringi agoce ritwa riaku na agukumie mwathani kuri mwathani uratuthikiriria kirogo kio umuthi ndari na kirigiriro araigua takinyite muthia wake mwathani ukomuringire kiama mwathani ukomuringire kiama Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi ni twagutia gutire Ngai uhana tawe ni wega Ngai ni tondu wacio mwathani marathikiriria muciini kwao kwina ngui muthuri ucio na mutumia matiraiguana marara makirwa mwathani ndahoya honie micii itu honia micii itu Ngai ndakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu. Father, we thank you and we give you glory. Na leo twarathira muthenya uyu ati ni gukorwo muthenya wa kirathimo ndarathira muthenya uyu ni muthenya wa riri wa Ngai muthenya uyu mirango mieru ni kuhinguka ya irathimo muthenya uyu favor ya Ngai iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai ni ukuririkana magogona mothe ma njino twanaruta mbere yake Jehova Ngai ni atulirikanite muthenya wa umuthi turarathira muthenya uyu ati ni muthenya Ngai ekwionania thiini wa muturire witu muthenya uyu ni tugutuika kirathimo kuri andu angi thiini wa ritwa ria Jesu. Twagutia Ngai twakwambararia tukiuga we mutheru mukirogoci wothe Ngai mutura muoyo mukirogoci wothe baba mukirogoci wothe muthamaki wa thamaki ni tondu we ni we Ngai tuneanite moko-ini maku mwathani twarane na ithuĩ Jehova Ngai no tukinyie aria na ithuĩ Ngai twakuhoya Thikiriria wakamemeka ukamwingi kuria guothe uri ngithaka rwimbo ruru ni ngwenda tuthie mbere ya Ngai na ngwiraga hindi ciothe ona ngikorwo rathikiriria we uriri no woe ndagika cigana ona wambe ume uriri wambe wikinye hau sitting room uturie maru maku wambiririe guthathaia Ngai ndenda gukunengera kanya gaka tuthie mbere ya Ngai umwire ni agiriire neana muturire waku kwi mwathani ari na rithu witu reke tuneane muthenya uyu moko-ini ma Ngai oya ndagika cigana ona wire mwathani ni ngwihokeire muthenya uyu we niwe mwihoko wakwa ariria muthenya uyu nikio Ngai akwete mihumu kirogo kia umuthi ndugetikire gukoma ndugetikire kugonderera etikira kuhingura kanua gaku wambiririe guthathaia Ngai rathira muturire waku rathira family yaku ukira Ngai ni akuhete hinya ni wega Ngai ni twagutia na twakwambararia igua ciana ciaku mwathani igigukaira mutumia ucio urakuririra kiroko kio muthi Ngai muigue muthuri ucio uragukaira mwathani na agaguthaitha nake muririkane mwanake ucio na muiritu Ngai arabatara wira aragukaira Ngai uramutaburukiria guoko gwaku giria andu aku maithori baba ndakuhoya giria ciana ciaku maithori muthamaki giria ciana ciaku maithori rucini rwa umuthi cio tuthikiriria mwathani atari na kirigiriro cio urakinya muthia wake Ngai urotuika wa kumuigua thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai mwega na kio muthi mwathani tugithie na mbere tikira mwathani guturana na ithuĩ thiini wa This is Frank the DJ. Nigwenda kuga ni thengio muithenya riakwa gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ wakwire ni ndũre muoyo tinie ndũire mungewe watho warinikanĩtie magigi ma mehia makwa gũkĩrĩhana thakame tene tene niĩ ndũhũre nĩ wega mwathi nĩ wega nĩndagũtĩa nĩ wega baba nĩ wega ndagũthathaiya ũthiku waku gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ ona kana gwĩka wega wĩtĩkia tũnyige
Ni magotiri undu no mwe utangihotekeka kuri Ngai, hakuna jambo asiloliweza. Mutambo-ini wa Kamemeka ukamwigishi hadete wega thaa 10:30. Karibu sana, very good morning. Ikiri mweri 13 Thursday January mwaka wa 2022. Muhoko wakwa ati Ngai ni akwarahurite na gagikuhe muthenya ungi wa kirathimo nigetha wone magegania ma Ngai. Karibu sana thini wa tafarira ya Kwĩgagũra Kĩroho. Ni njĩtagwo PK kama wa Karitei. Na mwena ũrĩa ũngĩ wa rwĩmbo tũratukanĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Frank na Frank the DJ makoria Kameme TV na Milele FM. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno atĩ Ngai nĩ gũcemania na merirĩria ma ngoro yaku. Ngai nĩ gũcemania na ihoya rĩrĩa ũkoretwo ũkĩmwĩta ndiramenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wokĩra rũcinĩ ũgĩkũheaga guoya na ũgakũmakia. Ngai arauga ũgwete mbere yake nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũmũremaga. Ni lipi hilo jambo ambalo linakufadhaisha asubuhi ya leo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũratũma nginya ũkaigua ta gũkinya mũthia wa mũtũrĩre? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrakũmakia nginya ũrona gũgĩkĩũka maka tondũ ũramenya gũgũthiĩ atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũticia mũno nginya ndũngĩhota kwaria na mũndũ ũngĩ? It's so personal. Ngai arauga ũgwete mbere yake kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ aharĩirie gũgwĩka maũndũ mega. Ni lipi hilo ambalo Mungu wetu hawezi kulifanya? Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria inonania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kabisa, karibu sana. Nĩ rĩa kinya ihinda na ithaa rĩrĩa tũgakĩigua kuma kwĩ Mwathani, tũgoka gũkĩmathi ũthiũ wa Jehova na makĩria mothe tũkamũthathaiya na tũkamũnengera igongona rĩa ũgoci. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai ena mũbango mwega na nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa, na koguo nĩ ngwenda tu ngoro yaku na meciria wambĩrĩrie gũthaitha studio mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie na kijana kutoka na good morning. Ni ndio Kanairo. Goko niko Kanairo. Menyita bomia bati hanini, bomia bati riwe sawa ba. Sawa. Ono wamenyita wega. Yes. Praise and worship leader. Praise and worship leader kana choir master. Kana choir master. Karibu sana geithia muthikiriria. Niĩ makajita Frank the DJ de muhonoku. I love Jesus Christ as my personal savior na de mitambo-ini. Na thank you muno mũndũ egwĩtwo Karitei for the opportunity. May God expand you muno mwena wa Facebook ni Frank the DJ thia hau ũnjĩre nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩenda ngũthakĩre ũmũthĩ and I'll make sure I do that. Kabisa. Yes. Ni request yaku ni yakwa kwanja ndenda ũthakĩre rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Charles Wachira rũretwo Thank You. Charles Wachira, thank you. Thank you. Ture Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kabisa. Na mwena ũyũ wangĩ wakwa twĩna I'm the man of God all the way kuma kũrĩa tũrĩa ikaru no rĩtharũke no CIC kũrĩa mwena wa Dandora CCI TICC nĩ CCI na ndonire nĩ mũrĩ mũcirika kũrĩa gwĩtagwo Indiana etagwo Anmar wa Kariuki njĩra thomaga CCI ya Indiana. Na karibu sana. Thank you muno Kamau. Happy New Year. Tukwanja Merry Christmas kana Happy New Year. Tukwanja Merry Christmas. Tukwanja Happy Merry Christmas. Tukwanja Happy New Year. Yes. Kaina kũigĩte. Nĩ amenyereire na rĩna thayo wake. Amen. Na nĩ ahotanĩire. Nĩguo. Nĩkĩo ũranyona handĩ na hinya ũcio. Amen. Na tũgĩtangatha mwaka ũyũ nĩ mwaka witũ. Nĩguo. That is it. Yes. Na tiga nĩ Ngai tũtingĩkĩre haha. Ithuĩ tũmumĩrĩra matha. By the nĩ tha wakĩonire tha cia Ngai handũ itũtwaraga na igatũhotane na njĩra nene mũno. Very true. Na nĩkĩo toka nginya mwaka ũyũ o harĩa twatigĩrĩire rĩ tũthiĩ na mbere kũririkania andũ atirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ tũraririkana maũndũ 10
Bali omuthi twakinya hakwaria ri nĩ tũkũmarikania maũndũ manana matũmaga igũrũ rĩkũhingũkĩre. Ona nĩ kwenda kũmbagia njuge reke make manana. Ũmũthĩ twanyihinyia merĩ. Twĩro manana matũmaga igũrũ rĩkũhingũkĩre. Tondũ gũtirĩ mũtino mũru ta gũikara na igũrũ hingi. Arabu no menya kĩ Ngai ndombaga igũrũ nĩgetha ikarage kuo. Aca. Ndombaga igũrũ nĩ mena wa maka Ngai ndombaga igũrũ ikarage kuo. Tarĩu ngĩthoma kĩambĩrĩria rĩ maandĩko make Ngai akĩũmba igũrũ. Kuo hĩndĩ gũtarĩ igũrũ. Yes. Aikaraga kuo. Nĩguo. Koguo Ngai ndabatara igũrũ nĩgetha ikare. Gũkĩrĩ hĩndĩ gũtarĩ igũrũ. Na no ikaraga. Yakĩrĩ kuo. Arĩ mbere igũrũ. Yes. Koguo gũtanagĩa heaven rĩ arĩ kuo. Aikaraga kuo. Tondũ nĩwe mũciũmbi. In fact Ngai ndarabatara heaven nĩgetha atũre. Aca heaven nĩyo arabatara Ngai. Okay. Koguo nĩ kũmbombire igũrũ. Koguo kwĩ hĩndĩ gũtarĩ igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo gũtarĩ igũrũ arĩ kuo. Aikaraga kuo. Na tondũ ndacenjagia rĩ kũrĩ ikaraga no kuikaraga. Koguo Ngai ndeyombagĩra igũrũ ikarage. Nĩ ithuombagĩra igũrũ. Ngai ndarabatara igũrũ. Rĩaki. Ũguo no twĩciragia atĩ rĩu Ngai ekũrĩa igũrũ. Ino wage maandĩko makiugĩte Paulo akĩandĩkĩra Timotheo akiugĩre atĩ harĩ ikaraga rĩ nĩ handũ ha ũtheri mũnene mũno hatangĩkinyĩrĩka. Nĩguo maandĩko maugĩte. In fact maandĩko maugĩte he Jesu ariũka Jesu akua rĩ ithe nagĩthire kũrĩa kwa ngoma agĩthiĩ hell. Mwĩrĩ gũthikwo harĩa mbĩrĩra-inĩ no roho wake rĩ ũgĩthiĩ hell nĩgetha ũrĩkie assignment. After ndukũithe tũhĩndĩ yarahũkire rĩ maandĩko maugĩte ambatire agĩtũrĩkia maigũrũ mothe 3 heavens agĩtũrĩkia nginya rĩu gatatũ kĩũria atũrĩkire igũrũ gatatũ agĩthiĩ kũ gwĩkũ ndwathiaga kũu athire rĩ nĩ kũ Ngai akoragwo. Ũguo na Ngai tũgacemania nake matu-inĩ aumĩte kũrĩa ikaraga. Ngai ndacenjetie kũrĩa ikaraga atanomba igũrũ rĩ nĩguo atũire. Nĩ ndĩrenda mũno kũmenya nĩ kũkũ. I really want to know. DJ ararigwo atĩrĩrĩ atĩ rĩu atĩa DJ nĩguo hĩndĩ gũtarĩ igũrũ. Ma nĩguo na Ngai nĩ kũmbombire hĩndĩ ĩyo atombĩte igũrũ rĩ gatũraga kũ. Nĩ ndeciria aceraceraga gũkũ. Kũu aceraceraga rĩ nĩ kuo rĩ tondũ ndacenjagia. So no igũrũ to handũ. Heaven is an experience. Yes. Nĩguo nginya andũ marakwĩra nĩ experience igũrũ. Ũguo igũrũ ti ta kuma gũkũ ũthiĩ Toronto Canada. Thĩna nĩ atĩrĩ andũ meciria igũrũ atĩrĩrĩ atĩ rĩu no handũ. Kĩrĩa gĩtũma handũ hatuĩke igũrũ nĩ Ngai. Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ ũtũkahe ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩ tũgĩ ũthamaki wake nĩ ũke. Na akiuga ũthamaki wake ndonekana maitho. Kũndũ ngiuga ũthamaki wa Ngai nĩguo ũrĩa ũcio hĩtũkĩte. Aca Jesu arehirie ũthamaki wa igũrũ na maandĩko makuga atĩrĩ ũthamaki ũcio wĩ thĩinĩ witũ. The kingdom of God is within you. Koguo ũthamaki ndũngĩoneka. That word kingdom is basarion. Basarion kĩmenyete rulership or sovereignty nĩ gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Gũthamakĩrwo kũrĩa nĩ Ngai rĩ harĩa Ngai aje gũthamaka rĩ ũcio nĩ ũthamaki wake. Ũmũthĩ president angĩthiĩ Thĩka anjie gũthamakĩra Thĩka ũthamaki wĩ Thĩka. Nginya bendera yake Thĩka athiĩ Nyĩrĩ ũthamaki wĩ kũu hau anjie gũthamakĩra. Kĩrĩa gĩtũma handũ hatuĩke state house tondũ nĩho ikaraga. Angĩthama hau ĩyo nĩ nyũmba ya gũikarwo nĩ andũ na gũkomborwo. Iyo no ĩkomborithio. No ĩkomborithio. Koguo kĩrĩa kĩrehaga impact nĩ mũthamaki ũkorwo hau. Mũthamaki angĩũka anjie gũthamakĩra haha gũkũ gwatuĩka state house. Gũkũ kũngĩcenjia mũno. Na ndakenio mũno nĩ ũndũ wa njĩra atĩrĩrĩ atĩ igũrũ ti kũndũ. Nĩ experience. Igũrũ thaa ici rĩ ngũkũhingũkĩra thaa ici tũraria ũguo. By the way meaning ĩmwe ya kiugo heaven rĩ ĩkĩre elevation. To be elevated. To be elevated. Kwambarario. Koguo igũrũ rĩ ngũkĩhingũkĩra thaa ici rĩ wakĩambarario. Maũndũ maku mwaka ũyũ wa 2022 igũrũ rĩ ngũhingũkĩra mũthikĩrĩria witũ ũramwona atakĩrĩ guo rĩngĩ mũhingũkĩra kĩbiacara nĩ ũguo. No ngenda kũmenya rĩ Jesu atanambĩrio ũtungata rĩ maandĩko maugĩte arĩ harĩa Jordan abatithio rĩ Biblia ugĩte akĩhoya igũrũ rĩkĩhingũka. Koguo Jesu atanambĩrio ũtungata rĩambire rĩkĩmũhingũkĩra. Ũtanambĩrĩria wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ marĩ ro kũhingũkĩra. Ona thĩinĩ wa family yaku rĩ ro kũhingũkĩra. Tondũ rĩ kũhingũkĩra rĩ by the way he maũndũ ta 10 monekaga rĩa hingũka. Ta 10 ũguo macio no nginya moke igũrũ rĩa kũhingũkĩra. Na arĩ korwo ũmũthĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria gũtira makania harĩa ũrĩ nĩ hĩndĩ maandĩko magenegia thĩinĩ wa Ezekiel chapter number 1 maandĩko maugĩte me kũrĩa Babylon tondũ nĩmatahĩtwo. Biblia ugĩte kũrĩa karũĩ-inĩ handũ marĩraga handũ macakayaga handũ muga nginya matikũ-ina nyĩmbo cia Zayuni me handũ hau nĩ ũrĩa harĩ horu mũno. Maandĩko maugĩte ikarĩte handũ hau rĩ igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra. Arĩ mũtahe no igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra. Rĩa mũhingũkĩra rĩ guoko kwa Ngai gũkĩra igũrũ rĩake
akĩanjia kuonio maũndũ marĩa magoka na akĩanjia kũmaratha nĩkĩ tondũ igũrũ nĩ rĩahingũkire kĩrĩa kĩrabatarania ũmũthĩ igũrũ rĩngĩhingũkĩra bũrũri witũ thayũ nĩ ũguo nĩwonekana ona gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩngĩhanĩka tondũ igũrũ nĩ rĩahingũka na tũkakwĩra andũ atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ igũrũ rĩrotũhingũkĩra tũgĩka maũndũ maitũ igũrũ rĩtũhingũkĩre imagine igũrũ rĩratangatha haha rĩahingũka magĩthagatha ũguo ũkaga hena revu ĩngĩ hena grace ĩngĩ wamũkĩra tondũ he maũndũ monekaga igũrũ rĩahingũka no ngenda kũmenya ndũrie Stephen Stephen hĩndĩ ahoragwo nĩ mahiga ũyũ wa gũthũna nyingĩ mandĩko mũgĩtamo kĩna mahiga mahunjĩria makĩrakara mũno ria nĩkĩ makĩenja kũmũhũra na mahiga no ndarorire no amũhũra mahiga nĩ nyina wa ng'ania kana nĩ nyina wao ndarĩ kũu nĩ ũguo mandĩko mũgĩte abarire igũrũ no me abarire igũrũ mandĩko mũgĩte atĩa akiona igũrũ rĩahingũka akĩona hĩndĩ ahũragwo na mahiga rĩ igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra rĩkĩhingũkaga hĩndĩ ũrokĩrĩrwo ona hĩndĩ ũrarĩrĩrio rĩ rĩkĩhingũkaga ona hĩndĩ ũrahũrwo na mahiga ona hĩndĩ ũyũ mũrwaru gĩtanda-inĩ rĩkĩhingũkaga hĩndĩ ĩyo ũkaga kuona mũrimũ ũkona Ngai ũkaga kuona thĩna ũcio ũkona Mwathani mandĩko mũgĩte hĩndĩ ĩrĩa rĩahingũkire akiona riri wa Ngai kwĩna riri wonekaga rĩahingũka koguo he maũndũ maigana tũkũhutia monekaga igũrũ rĩahingũka 2022 rĩrokũhingũkĩra may we operate on an open heaven igũrũ rĩrotũhingũkĩra rũcinĩ rwa mũthĩ igũrũ rĩrohingũkĩra mũthikĩrĩria wakwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega mũno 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 rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna ndungata ya Ngai Pastor Kefas kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora na tũrathiĩ kũrora igũrũ rĩgiĩ igũrũ kũhingũka hihi we nĩ ũkwenda kũoperate thĩinĩ wa igũrũ rĩhingũkĩte na reke ngwĩre igũrũ rĩahingũka maũndũ no megũcenjia gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ rĩu cihandĩte wega thaa 10:42 nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo nĩ kũrĩ app cia movies nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ K24 Plus app K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ kabisa gwa kameme kau ka mũingĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana mweri 13 January 2022 a very happy new year na tũrahoya na tũkauga atĩ tũgũbatara igũrũ rĩhingũkĩte nĩgetha tũkĩoperate thĩinĩ wa open heaven thengio mũno Pastor Njagi kuma kũrĩa Eldoret ndakuona 20014 nĩyo namba ya SMS aranĩria na niĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa Facebook ya PK Karitei original o me like na thĩinĩ wa Kameme FM official no kĩmĩ like no tige ndũmĩrĩri yaku This is Frank the DJ. biashara nyingĩ nĩ icokete nĩ thank you kũrĩa kũhinge gũkahingũrwo nĩ thank you Ngai thank you kuma ũrĩ
gũtũra muoyo nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro-inĩ nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro-inĩ nĩ thengiũ mũno kuma ũrĩkũ-inĩ wa ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe tũgathira nĩ wega mwathani werire Samweli Frank the DJ.
Githĩtio horo wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũ kaitherero Etagwo Frank the DJ mũtambo-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria Githĩtiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũgwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo thĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩtiwe Ngai githĩtiwe Jesũ githĩtiwe Roho githĩtinywa tatũ mwarutire wĩra ũyũ I tell you the true what a way to begin a day. Etagwo Frank the DJ mũtambo-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ we tũgũthiĩ ũguo na tũtigwĩkora rĩu tũthiĩte nginya canjamũka tũthiĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ. Very good morning. Nĩ twagĩũka nĩgetha tũnyitanĩre nawe no tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ na ũgĩtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgerera ngengecũ-inĩ cia 101.1 FM na andũ a kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ 97.6 na Nakuru City nĩ 99.3. Mũndũ wĩ Meru no tũnyite kũgerera ngengecũ-inĩ cia 106.7 na kũrĩa Nanyuki nĩ 92.3, Eldoret nĩ 101.9 na Narok nĩ 101.3 na we ũragĩtũthikĩrĩria thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa PK Karitei Original na Kameme FM Official na Frank the DJ na Pastor Kefas no tũrore thĩinĩ wa Facebook icio ciothe na we ũratũthikĩrĩria kũgerera www.kameme.co.ke. Very good morning. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na rĩu nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ K24 Plus app tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ina channels mirongo ĩrĩ cia free iria ironania news, sports, entertainment, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ. Ũrabatara app ĩmwe tu nĩyo K24 Plus app peke yake. Rĩu rĩ ndũkĩdownload thimũ-inĩ yaku kũgerera Google Play Store kana angĩkorwo wĩna iPhone no ũkĩhũthĩre App Store. Gũthogethia na mbere gũkenerera mweke ũyũ tũkĩhetwo nĩ K24 Plus. Very good morning. Kabisa itigarĩtie ndagĩka ithathatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ manana matũmaga igũrũ rĩkũhingũkĩre yes na tũgũ igũrũ atĩ to handũ na tũgũ igũrũ ti kũndũ aca ti ũrĩa mũndũ aingĩraga ndege agathiĩ US. Actually kiugo kĩu igũrũ na kĩngiriki rĩ kĩminĩte power, kĩminĩte happiness, kĩminĩte elevation, kĩminĩte eternity. So kena meaning nyingĩ mũno koguo gĩtikuĩte tu atĩ o handũ aca na ndakwĩra Ngai ndabatara igũrũ nĩgetha atũre nĩ igũrũ rĩbataraga Ngai andũ atũraga gũtarĩ igũrũ na kũrĩ ikaraga ndacenjagia no kwarĩ rĩu tũciragia atĩ rĩu tũkiuga atĩ Ngai aikaraga igũrũ tuonaga tarĩ kũndũ ikaraga palace tarĩ state house arabu tũgeithio andũ tuga atĩrĩrĩ na mea tũting'ang'anaga tũgathiĩ igũrũ aca it is not heaven at last, it is heaven at first. Kugu tete tũkarigĩrĩria matu-inĩ. Oh my goodness. Atĩrĩrĩ nĩguo tũmanjĩrie kĩmacĩra. Not heaven at last. Yes, it is heaven at first. Tondũ ithuĩ tũra work very hard nĩgetha finally thaa ici rĩ wetekera Jesu rĩ aingĩraga thĩinĩ mũndũ tuga human being is a twin being and a spirit and a soul na body. Koguo hĩndĩ wetekera Mwathani rĩ ũheagwo roho ũngĩ mwerũ na roho wa Ngai rĩ akaingĩra thĩinĩ wa roho waku. Ĩyo nĩ tondũ nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ twahonokire na ũgĩthoma maandĩko mangĩ makuga nĩ tũrahonoka na mangĩ makuga nĩ tũkahonoka na matihĩngĩcĩte mothe me sawa.
koguo tũrĩ honoku nĩ tũrahonoka na tũkahonoka ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga wetikĩra mwathani thaa ici rĩ roho waku nĩguo ũcenjagia ũkaheo roho ũngĩ mwerũ roho wa Ngai akaingĩra thĩinĩ wa kĩ then ũkamũkĩra muoyo wa tene tene ndikana ũigua ũrĩa ndauga ndanyita ndinauga atĩ ũgetera muoyo wa tene tene ũramũkĩra thaa icio muoyo wa tene tene tũtikaheo twathi igũrũ aca Johana wa mbere 5 rĩ kwanjĩrĩria mũhari wa 10 nginya 13 rĩ maandĩko mugĩte Johana kiuga ndĩramwandĩkĩra maũndũ maya mothe mũmenye muona muoyo wa tene na tene ti atĩ nĩ mũkaũgĩra rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ muoyo wa tene tene wĩingĩraga thĩinĩ wa roho waku no rĩu ũmenye we maita maingĩ rĩ ndwĩtĩkagĩria rĩngĩ roho gũtongorie aca nĩ meciria tũhũthagĩra na meciria nĩ part ya soul na soul nĩ ĩrathiĩ na mbere kũhonoka koguo no na spirit yaku nĩ yahonokire no soul yaku ĩrathiĩ na mbere kũhonoka nĩkĩo no korwo wĩ mũhonoku no nĩ ũrakaraga tiguo atĩ ndũrĩ mũhonoku aca no nĩ soul yaku bado ĩgũthiĩ na mbere kũhonoka hau kũhonoka gũkũ tũrĩ gũthiĩ na mbere nĩ gũthiĩ na mbere gũtherio tarĩu mũndũ wothe ũratũthikĩria thaa ici rĩ aigua kiugo gĩkĩ ekũrĩtwo nĩ hinya maĩ marĩka mugĩte kiugo kĩa Ngai nĩ maĩ akaigua nĩ atherio meciria make kũu nĩkuo kũhonoka kũrĩa tũrĩ twathiĩ na mbere kũhonoka it is sanctification tũthiĩ na mbere tũgĩtheragio o mũthenya ti roho waku nĩ soul yaku tondũ nĩwe wĩciragia ũtua matua nĩkĩo no korwo wĩ mũhonoku no ũtue matua matarĩ ma Ngai na tikuga atĩ ndũrĩ mũhonoku no watue matua ona ũngĩkĩhikia mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũhikia na tiguo atĩ ndũrĩ mũhonoku aca nĩ tondũ wathikĩrĩirie soul yaku no nĩ twetereire mwathani agoka nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũrĩ ũkaheo mwĩrĩ ũngĩ ũcio nĩguo ũhonoki ũrĩa twetereire wa mwĩrĩ ũgarũrwo tondũ kaingĩra igũrũ ũyũ aca ũyũ wathikwo nĩ ũguo ona karumbeta kahuhwo rĩ ũkamũkĩra mwĩrĩ ũngĩ mwerũ roho waku soul yaku na spirit yaku rĩ cinyitane na mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ mwerũ goka then mwanyitana ũguo rĩ tũthiĩ rugarĩ agatũrũma mĩaka igana mĩaka 7 mĩaka mũgwanja haha rĩera-inĩ twakwo ha rĩera-inĩ mĩaka mũgwanja ha rĩera-inĩ koguo karumbeta kamba kahuhwo arĩa theru mahurũkĩte arĩa makamba kumĩra mbere nĩ arĩa makuire tene mokĩra hacomeke merĩ ĩngĩ nona harĩa makuire hacomeke mũriũ ũngĩ no ũmenye roho wake ndũkoragwo hau aca mũndũ athikwo nĩ mũndũ mũthika ti roho in fact mũndũ mũthingu akwa thaa ici athiaga that heaven koguo roho wake ũkaharũrũka ũnyitane na mwĩrĩ hau hakumĩra mwĩrĩ ũngĩ mwerũ cinyitane agĩe na mwĩrĩ kĩ ũtagabutha ithuĩ tũgakorwo twĩ mwata ũkangĩhuo thaa ici twĩ ha studio rĩ tũgarũrwo mĩrĩ aya megũcomokete mbere tũmatũnge Jesu nagoka gũkũ thĩ no menye kaũndũ gaka kahanĩka ta gũbucia no ndabucia ũndũ ũcio nĩ ũrĩkĩte koguo kĩ andũ matakamenya nĩ kũhanĩka ũndũ magakorwo marĩ kwa andũ magakorwo metereire tũhunjie that's day no wengi na nĩ twathire maigua tũtinoka marigwo karĩ kĩ metereire nginya rĩu at least haha atĩ nginya gũkũ thaa ici ingĩ makorwo gũtirĩ mũndũ ũroka makorwo nginya gatonya nĩ athire kwanja tiga ũguo makorwo ndarĩ ho makorwo nĩ athire tũthiĩ ha rĩera-inĩ mĩaka mũgwanja hau nĩho tũkarĩhĩrwo mũndũ wĩra wake taguo tũromĩrĩria andũ tũrĩhĩrwo wĩra ũcio ĩno mĩaka mũgwanja haha igũrũ haha ũmenya arĩa aganu nĩ twamatiga kũ aya aganu twamatiga gũkũ marigwo twathiĩ kũ in fact rĩu twathiĩ rĩ nĩguo mũbinga Kristo agoka by the way nĩ igure nĩ kũronekire andũ gĩbani my alien ũngĩthoma na andũ aya rĩera rĩ kwĩ andũ maronekire andũ angĩ mũthemba ũngĩ matahana ta ũtũrũme na ciongo bani my aliens maronekire na histoire yugo no tũro twĩharĩrie tondũ no moke tũkorwo mũratũ na mahota kumĩra hĩndĩ ĩno kwĩna gĩthurano tũigue kwĩna constituency ya my aliens diaspora nĩguo cio me diaspora yangu maronekire kũrĩa kĩrĩa koneke na gũkũ igũrũ na maũndũ maingĩ monekete igũrũ wa mweri konekete maũndũ maingĩ nginya indo ingĩroneka gũkũ igũrũ na andũ acio marorwo nĩ maronekana nĩ maroka batikũngora anything can happen korona twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩkĩo kwĩna maũndũ maingĩ mũno matukũ ma kũrigĩrĩria no kũhanĩke no menye nĩ kwenda mũndũ wothe athikĩrĩria aigue haha Kameme FM amenye atĩrĩrĩ kanitha nĩguo ngirĩirie mũbinga Kristo oke tondũ mũbinga Kristo ndangĩũka kanitha igũkũ no nginya kanitha wambe ũthiĩ nĩyo rapture nĩgetha nake mũbinga Kristo eke atĩa oke akore aya matigwo amaregire mwathani makorwo me gũkũ na no menye ndakamenyeka tondũ gwĩtwo mũndũ wa thayũ agetwo mũndũ wa kũnyitithania ona getwo mũndũ ũramakĩra andũ ni kwĩna mũndũ ena ngoro ya mũndũ no kĩrĩa kĩmakagia ndakendaga kĩrĩa
ndakendaga atumia ndakendaga atumia ndamathia uyu mwantikres mpinga Kristo ndakendaga horo atumia uguo atumia nĩ magatigwo gũkũ thĩ nĩ makona ruo rũingĩ mũno koguo fikuri ndani rigwete ati ndakona that desire uguo mundu igwa neriragĩria no me ona kwenda materiragĩria ko ndurenda kuhikania uguo urenda guikara uguo na toiga utaiko we mwete uguo ri ikati 2022 ni hikania karaja digital karaja digital tiga kwenda kuhana mpinga Kristo mpinga Kristo no tenda atumia undu ria wamakia ati miaka mugwanja twirira-ini miaka mugwanja twirira-ini turiguo guko niko tugarehirwo uria wanatungata uria wanateithia ciana cia kiria uria wanahokeka uini-ini waku utungata-ini waku ha niho tukarehirwo mundu aheo thumbu akora hena mundu ina thumbita kibao uria ungi na mwe ungi ndari tandu ringi ni atigirire okirira ugitiga gutungata ndagakorwo iguru no ndagakorwo ruhane ho mundu gwira iguru tutigakena undu umwe asa ona tutigacina undu umwe asa watogacamanagia na Karitei kona iria ni aracaina no karigwo karikia aragicaina wakora DJ kona iria acainite ukarigwo ukagwo no tomokiri iguru ugakiona sawa ugakora karaja wa digital haria ni black and white tondu nginya thumbi ndari no nginya kayo toni aroka rucine tene kwaje tiga uguo kwaje take gukinyira andu aria kinyagira online ri akire thumbi iyo ni thumbi oh my goodness riu maundu maya manana torari horo maundu manana maria matumaga iguru rikuhingukire na manama maundu manana matumaga iguru rikuhingukire akire motorari ni wamenya ni motorari na tutanari iguru ria maundu macio manana nyambe nduge ithaa guku gwa kameme kau ka muingi ni tondu ni thaa 11 na dakika 2 thikiriria ida riothe wira-ini thikiriria ona riria wina rata thikiriria riria wina famiri thikiriria kabisa maundu mahana uguo na ari undu ngwenda gwika DJ Frank ndekora ni ndeko undu ungi akimenya ndo ici thondeketwo na moko ma andu twina Frank the DJ tukirona maundu manana maria no nginya ni matumaga iguru rikuhingukire kabisa noguo turenda kwaria twina Reverend Kefas kuma kuria CCI mwena wa Dandora. He has been a blessing last year and ejona mwaka uyu Ngai ni haririe maundu manene. Frank the DJ ndaiga taithana kakorea kira gothe kiariro nitono na ciuruta gayaro igano ende gukakorea nikuri na mwihoko mutama muthi gutemwo oh yes githukino giguthunduka rucini rwa umuthi moko-ini ma Frank the DJ no nathutukanaria rwimbo rucini rwa umuthi nake Reverend Kefas haha nigetha tunegererie kiugo kia Ngai nina nigoro ngigutambura nawe mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi mekaniku mathika moro wa moro mundu gwitwo munyire wa waya Virginia Jogu na mundu gwitwo Monica K Virginia Jogu asante sana Mary Chege Gladys Kim Jen Karaoke Goge wa Molo Line asante sana Ruth Nyambura mundu gwitwo Mirega Thango na kina Jean Joseph Rauga thank you Jesus ni undu wa hida rigi my brother Njoroge James na ugetherie Pastor Sir James a very good morning Elizabeth waje kuria kundu gwitagwo Marurui bwana asifiwe sana na githii ndungata ya Ngai ku Marurui atungataga hari uguo handu hetagwo Culture Center tago Reverend James Wanjohi Pastor Naftali Karemi tuned from Thika Soul Harvesters Sarafina Kenyajui a very good morning Lydia wa comply wherever you are listening wherever you are tuned Lydia wa comply thank you so very much
Mundu gwitwo GDB na tawara wa Gikuni ithuothe hamwe na muthuri wetagwo Timothy kuma kuria mwena wa Olkalao Munyeki. Thank you so very much. Ndira tumbe tukorwo tukiingira thiini wa kiugo kia Ngai maundu 18 maundu makere umuthi twanyihia meri twanyihia bageini umuthi tuga Kristo ari kiria yes kwisia to ni namba nya ni namba ya new beginning by the way omenyo namba i meaning yake okay so namba inyanya ni yake ambiririe kiru na to ni kwambire turambiririe mwaka wa 2022 na no me to mwaka moru we to namba 22 rugamirire utheri wa Ngai rugamirire utheri wa Ngai na no me yake Yahudi ri o matire mwaka wa 2022 matire me 1582 mwaka wa uri wa uyo no wa 15 ndio ici me 1582 Odio tiro turaciarwo kwao. Okay. Na actor prophetically ni mwaka wa ona wa kwarahura nginya andũ arĩa makomereire. Okay. Yes. Na nĩkĩo mwaka ũyũ nĩ mwaka ona korwo mwaka ũkĩna mũndũ Saitani agĩbanga gũbanga. Yogire mwaka. Indi kabisa. Na nĩkĩo in fact nĩkĩo nderire andũ nginya ũrĩa gĩanjĩrire. Isaiah chapter number 6 says our chapter this year. Okay. Kwarahoka na gusagara taro thiritu ni mukinyu arise and shine onoko kwina nduma ironekana tugucaina kwina nduma amen oguo niguo kuri very true maundu mana ngocokera verse number 23 no riri we ni yathire matu na iguru na akihingura mirango ya iguru iyo ni Psalms 78 verse number 23 na verse number 24 joke guthomera verse ingi hathini wa Johana mu muharu wa 51 Johana imwe muharu wa 50 mandiko mugite ningi akimera tiriri ngumwira tiriri nama ni mukuona iguru rihingukite na araika Ngai makiambata na magikuruka hari muru wa mundu nigucokerege Johana imwe muharu wa 51 ningi akimera tiriri ngumwira tiriri nama ni mukuona iguru rihingukite na araika Ngai makiambata na magikuruka hari muru wa mundu so koguo ni tothoma thiini wa kirikano kiria ikuru na tona Ngai ni athire mirango iguru hinguke na yahinguka ri Aisiraeli matiahotire weru-ini mandiko mugite makiria migate ya iguru koguo Bible ugate iguru ari no me mandiko mugite iguru ari kani mariaga koguo aria makona wasiasi iguru ni tukariaga ai kamari ko mugite ri kani mari migate ya iguru ri by the way ni tukaria migate na ni mandiko mugite koguo marehiro ona rija kirehiro mugate wa iguru by the way to gutiri mundu watunyirwo mugate ha hasa ati mundu watumirwo mugate umire direct so ndekerisia matu-ini kirege atiriri harurukire na niyo ni mana na me Ngai ndahete Israeli mana no gando manyiti ugu Ngai ndamahete mana Ngai amahete migate okay no maheo migate ri marehero migate makaya kumenya ni migate makiuria ni kigiki tando mana ri kiugite ni kiuria actually mana ni kiuria it's a question ni kigiki giki niki koguo ri mana ni ko wa kumenya ni ki maheo mana koguo maheo migate no marigo ni migate ri no niki gatuma maheo migate ni tando iguru ni ria hinguka koguo iguru ria hinguka ri kiria mabataraga me weru-ini makiamukira na ona tutananjiriria ri tutirathira mundu ratuthikirie kameme ati kiria urabatara mwaka uyu ri iguru ri kuhingukire uheo kiu ringi weti mugate ucio no ringi ni hena thayo urabatara ringi hena gikeno urabatara ringi hena breakthrough nginya thini wa biashara urabatara iguru hindi ria hingukire thini wa Psalm 78 verse number 23 mandiko mugite na Ngai akihingura mirango ya iguru akimahe migate akimahe mana in fact yake koyo eno ndathoma uga akimahe ngano ya iguru ngano tia guku thi ngano ya iguru migate ya iguru niki ni tando kwena provision yonekaga kuona ni atiriri iguru ni rihingukaga na ni kuonekirio ndu haya Jesu mwenyewe ri hindi mwakiona Nathanieli aikarite mukoyo-ini na oka Nathanieli goka hindi agirirwo haria ni endro na kiria kiro ni ngukuonaga ona hindi uma kamutine karia ri no guonire ona we muithiraeli kamiri we akimuthareria kirugo mundu amenya atia kimwe ni kikira komagia verse 51 thini wa Johana imwe kimuratire to uguo no na twatonana nawe uguo ni muri ona iguru ria hinguka amwe watwana ni uguo ri no ri iguru ni rikuhingukagira na ria hinguka ri muri ona arika makiambata na magikuruka arika makiambata na magikuruka hau haga kuririkania Jacobu hare hindi athire handu haria mandiko matambete kuheta gwatia mandiko mugita ikinya handu hana na handu hana ri gugituka handu hau hana na gukigia nduma kirugo gwika ati mandiko mugita kio kahiga akiigirira haha uguo agikoma na hindi akomire handu hau na ndehumbirie nginya murigeti ri
mandiko mugite iguru rikimuhingukira akiona ngathi na hari iguru ria ngathi akiona Ngai ecoka akiona rika ti magikuruka makiambata na magikuruka koguo mari hau uguo mari hau no na monire ri ajire ku experience angelic presence akiona kumbe haha hena araika kumbe ne ngitiritwo hindi iguru ria hinguki niguo menyire he araika na kwi andu nginya thaa ici matoe kwi araika mara magitira mena wasiwasi nginya barabara onage makti umukomaga te murango waringaringwo baitha utakihinga murango nigetha muici ndagoke aca ona waci meni tu ogiragia aca ni Ngai mandika mugite atiriri Ngai yake akugitira nyumba ri agiteri maruta wira wa mana so ni kuri araika matugitagira no mamenyaga ri hindi iguru ria hinguka koguo turonio atiriri kwina andu mahingukirwo ni iguru na twarike na tone mundu ungi tona hutia maundu maya manana ri tone ona tonire Steven Niria muhingukiire kihuro na mahiga ndonire aria mamuhura na mahiga afarire iguru ria afara iguru rikimuhingukira Johana ri thiini wa kuguririo inya ri muhari wemwe egithamaine gia Patmos no rikene getoge thamaine gia Patmos ambite akarugwo na nyungu ya maguta akare makohe akarega gukua brother diga guthanga nake no arugwo na maguta eguka tarume hirio na miaka 90 by the way koguo ni mukuru ugu ni muthuri wa miaka 90 guka wetikitie na ararugwo na nyungu na ndarahia maguta akarega kuhia aga kuhia igicoka ru akioywo agitorwo guko getha maine gia Patmos kuri gwatoragwo andu ari horu kundu kwari kundu kuyurite mahiga kundu ari wiki atai na andu wao na matarainie no in fact guko toragwo ri ndatoragwo ku nigetha atore muoyo atoragwo nigetha akue tandu ritwa Patmos ri riminite kundu gwa gikuo giako a place of my killing, a place of my death koguo mesiragia na gukua no kou ri meciretie ni egukua ri kou meciretie ati maundu make ni mathira ri iguru rikihinguka tandu iguru no rikuhingukire andu magutete moke magwethe mama gutete meciretie ru biacara ni yathira tu ndukuruta wira ati ona nero atigirwo ni muthuri ni uguo wi kou we koroneka to gukua ri wi kou Patmos kureciria ati ni uguo ri wana ndukahikania we kou Patmos kureciria ni uguo nginya visa ndukaheo ati nginya green card hoete ndiguka we kou Patmos kundu kwina thina iguru no rihinguke ria muhingukeire kou Patmos kundu ecirigiru no egukua kundu andu matena mwihoko no iguru rikihingo no meri hingo mandiko mugete kigo mwango mboga Ngai no me amwiraga atia ukahaha kama pia koguo agicenjio hari ari tandu iguru ria hinguka no rigucenjia hari uri oneke biacara rigucenjia hari uri nginya kuri wikaraga nginya kie muhuko ugakora hari urari no woka no kokoka no akuhiriria ona ki ngari ukorona nginya ngari uri nayo ri no wokoka ona kambuni-ini ri no cenjia wina igiri ona korana na nduka imwe gikomba ri ona kona guku tauni ri ugacaria ingi rigikuhingukiire so hindi aria hingukire mandiko maugite wega muno kiro ukahaha nirierirwo niriahinguka tandu nirihingukaga na twenda kwira mundu wothe tuthikirie Kameme FM rucini ro muthi maiguru nirigukuhingukira kana wi ngari ni ugithie wira-ini kana wi kou mucii iguru nirigukuhingukira no riri he maundu mahana ta marata mekire hinya mato marihinguke he maundu meho mato mahinguke undu wa mbere ini ma activateaga he undu ungika mama Ngai agubare uguo uyu reke rihinguke na tuturuga tiri muhonoku asa no tore tuga wina ukoroho kwa Ngai no tihingo ciothe wigwa ukoroho kwa Ngai ta kwiho no tikuga tigutire ho no kwiho tau twekiro ha rwimbo ri taru moko ha na iguru na tuna bai Ngai ni akinyire guku studio no ti dauma kuo ni kuru gukoroho koroka gikuona ni na njira nene so kuhinde thini wa muturu wa mundu ona wi muhonoku kana utari muhonoku wigwa ni mahaha Ngai ni onekana ni maundu ma manane mariko undu wa mbere na ora thikiriria haha undu wa mbere kindu kia mbere gituma iguru rikuhingukire ni mahoya ni mahoya mahoya ni kindu kia mbere gituma iguru rituhingukire na ni kwenda tukwira mundu wothe wathikiri andika haha thiini wa Luka ithatu muharu wa 21 na wa 22 Jesu arikia gubatithio ri mariko mugete ati na hane harangenia muno mariko mugete ni kuhoya hoyaga na hindi ya hoyaga ri iguru rikimuhingukira no igwa nere ahingukire hindi ria hoyaga nyonia mundu muhoi ngonia mundu kuhingukirwo ni iguru nyonia mundu utahoyaga ngonia mundu iguru rikumuritohira ini no me kuhoya ni kwaranira na Ngai na thina no tukona guo Karitei ni kuhoya gacoka kwa umwe taiguite Ngai uri araria ni kuharakisha ufatie wa hoya ugathikiria Ngai ari atia no me Ngai no aria na rwimbo wigu hena rwimbo rwaje kwina thini waku wigu na he mandiko maje kurumuka thini waku ni Ngai uraria thina uria twina guo ni riri na ndogire hindi gia wetagira Ngai ari kumanaja ati Ngai jariria matumana nja Ngai ndaragi uguo Ngai akire thini waku
koguo Ngai aragia kuma na thiini koguo ona no ari na thamiri yaku na ndukana gukararia thamiri yaku Ngai no akwarĩria nayo so koguo hĩndĩ ya wahoya rĩ kwĩ maũndũ mahanĩkaga mahoya nĩ mahingũraga igũrũ ũngĩthoma thĩinĩ wa atũmwo 10 rĩ maandĩko mugĩti Cornelius ndamanjirikana muthuri ucio arĩ muheani muno ona tanoka hau rĩ tanoka tondu gũka rĩ mũhari wa kenda maandĩko mugĩte Petro akigua nĩ anogete na nĩ mũhũtu na irio cikĩthiĩ kũrugwo akĩona ndingĩetereire ihia nĩ ũrĩa hũtĩte Petro ĩyo nĩ mũhari wa kenda agĩciria thiĩ nyũmba igũrũ rĩ nĩgetha ndakona irio ta cikari ingĩkahĩa rĩ ahoyage athiĩ akahoya tondũ gũkinya mũciĩ ũkĩra mũtumia ndũrugĩte ũkaingĩra Facebook nĩgetha ndũkone ta ciaikara rĩ ũgeka atĩa so wĩathire kanyũmba ga kũhoya nĩgetha ona ũndĩgeke atĩa tondũ nĩ ahũtĩte mũno na rĩu rĩ ahũta rĩ akĩona reke thiĩ ngahoya na Ngai ũkena nĩ ũguo nĩ gũka woka hĩndĩ ya mũhũtu wona handũ ha gweterera irio ũke aranĩrie nani marĩko mũgĩte igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra akĩendia kona kĩoneki so nĩ rĩrĩa mũhingũkĩire nĩ rĩrĩa ahoyaga we ũrathikĩrĩria ona ũtauma na nyũmba ĩrangai kaũndũ mwarĩrie tu nĩ tondũ ihoya rĩuma no rĩrũgamie ũndũ no kĩo nĩ rĩhingũka rĩngĩ he kĩndũ gĩkũhanĩkaga hau mbere no ihoya rĩu rĩa tũmĩgũre hingũke mawanyite we wamũkĩrĩra ũgitĩri wa Ngai wona hena tha cia kũharũrũkĩra wona hena makastoma mawahutia na kũhoya koguo kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga igũrũ rĩhingũke nĩ ihoya that's the first thing mũndũ wothe mũhoi nĩ ahingũkagĩrwo nĩ igũrũ no ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno ũndũ wa kerĩ ũrathikĩrĩria ũndũ wa bata mũno na hakwanja nĩ hega mũno nĩ gwathĩka obedient wathĩki ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 28 mũhari wa 12 maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ na igũrũ mũngĩkanjigua kuma mũhari wa maandĩko mugĩte mũngĩkanjigua mũnjathĩkĩre then mũhari wa 12 maandĩko mugĩte nĩ ngamũhingũrĩra igũrũ na thito ciakwa rĩ thito cianyu nĩ ikaiyũra tegwĩra igũrũ rĩgĩkũhingũkĩra na nĩkĩo ndauga ona kamũhuko nĩ kagĩraga ũgakora nĩ wanjire kũhingũra na nĩ wega twĩre andũ arĩa matũthikĩrĩria gũtonga ti mehia aca na gutonga ti ngoma andũ matonga makĩrwo no hoire ngoma ndindie no werire andũ ngoma nĩ mũtongu ndiũĩ nĩ wa mahengu cio no ngoma o ũcio kũringana ningĩ thoma maandĩko rĩ aharũkirio tarĩ kĩndũ aharũkirio gũkũ thĩ atarĩ kĩndũ koguo ona kĩrĩa nakĩo nĩ kũiya na mene mũici kũrĩa nakĩo nĩ gwĩka atĩa na Ngai enda andũ makona kanyamũ kũringana Ngai enda andũ makona kanyamũ ĩni nĩgetha ahote gũkũhũthĩra kũhingia maũndũ ona toro ũguo ona tarĩke gũthekie onake mwenyewe rĩ agĩtonaga na andũ mena kanyamũ Ngai ĩni Jesu taru Joseph Arimathea rĩ ũrĩa wathire kũhoya mwĩrĩ rĩ mũthenya ũtagĩkahoire mwĩrĩ kwanja ũngĩahũrirwo nĩ thigari ũngĩona kĩnengerwo mwĩrĩ wa Jesu rĩ mũndũ mũtongu ona Jesu rĩ katathikirwo mbere yake ũguo akĩrĩ mũndũ ũrĩa mebangaga matarĩ marakua ũkauga ngathikwo harĩa nĩ andũ mandĩkaga wĩro one nĩ andũ matetigagĩra gũkua tiga ta ithuĩ tũikaraga ũguo by faith nginya andũ mahũrwage wathiĩ mũtumia ndakamenya nginya nĩ ũrĩa account matamenya broti ĩno ya gatandatũ nĩ yao marahũranĩra hau we yarĩ gĩtonga na nĩ kĩruta ũndũ gĩtonga nĩ athire na arĩ mũndũ influential na agĩthiĩ kĩhoya na kĩheo mwĩrĩ wa Jesu na agĩthiĩ kũthika tandũ ena kanyamũ na nĩ wega gũkorwo na kanyamũ ti mehia na mwaka ũyũ wa 2022 ũrogĩa kanyamũ nĩ he gĩtĩo kĩngĩ gĩũkaga wĩna kanyamũ na gĩ-confidence ona hakĩrĩ ofici ingĩ ndũbatara kwĩhinga aca ũbatara kuona kanyamũ wĩingĩre o kũingĩra tu ũguo tarĩu kandata he kana ĩtagwo Nderitu na mũrũ wa nyina wĩtagwo Joe a nyumbani concept mangĩingĩra ũguo rĩ ũgũkĩona nĩ gũcenjirie ona tiga ũguo ona mũtikorwo na mũcemanio haingĩrwo meũkĩheo gĩteke harĩa mbere ĩno no tũkĩrĩrie kanyamũ tigoru igũrũ rĩa hingũka nĩ ũgĩa kanyamũ na wĩra tũthikĩrĩria marĩ no kũhingũkĩra gĩa kanyamũ na ti mehia kũgĩa mbeca nĩkĩ akaunti nĩ igie mbia tirathĩnĩka rĩngĩ na nĩ wega ũguo kwenja nĩgetha ũkahota nginya gũtigĩra mũtumia wakorwo nginya hena ingĩ itarĩ na mahũthĩro mũhuko itirĩ na mahũthĩro nginya mũtumia gũsurprisagia ũguo ũgakora nĩ agũrire kĩndũ kĩa 100 tiga ũguo atĩ ndona nginya tũkĩona nginya Facebook atĩ kona nginya mũthuri nĩ agũrire nginya mwana wake Mercedes takĩrĩ ũru na tũru kũgũra nginya mwana ũguo rĩu tĩ na kanyamũ ma ndũngĩgũra no he handũ ũingĩragio nĩ mbia eni tobe twĩtĩkie ũguo he handũ mbia tu nĩ tondũ waingĩra tu ona ti ũguo ona ũkĩenda kũgũra kĩndũ rĩ kĩega rĩ kĩrĩ mbeca ona ndiũĩ kana nĩ Bible yugaga money answereth all things nĩ Bible no rĩu rĩ ũmene maandĩko mũgĩte na njĩraga andũ makona ta itherũ Jesu ndarĩ mũthĩni aca
Mandĩko mugĩte atuĩkire mũthĩni nĩguo ithuĩ tũtuo nĩgetha ithuĩ tũtuo itonga na nderi andũ angĩ tũkĩrwo hĩndĩ ya Christmas rĩ Jesu anjie gũthaka na ngũrũndie kana anjie gũthaka na ngũrũndie kana arathaka na ngũrũndie kana gũthaka we Jesu ngũrũndie arahirwo andũ arĩa ogĩa njata mamũrĩire ngũrũ athaka na ngũrũndie kana we kana na kana gaku agĩthaka na ngũrũndi tarĩ cio mbano rĩ ta mbano ndugithirie we nĩkĩ yani ũkona kana nĩ kanini no nĩ ka golden bag iguru ria hingũka na hau no menya nĩkĩ nĩ gwathĩka gwathĩka nĩ kũactivateaga nĩ gũtũma igũrũ rĩhingũke so no wega gwathĩka na nĩkĩo Ngai nĩaragia na kiugo gĩake hĩndĩ ĩrĩa wagĩathĩkĩra igũrũ nĩ rĩhingũkaga rĩu he handũ ũtangĩhoya ũrabatara gwathĩka ndũngiuga atĩ Ngai arakwĩra thiĩ handũ hana kana wĩka ũndũ fulani na wehoyaga mwathani Ngai ũguo ndakwĩra thiĩ wĩke hau nĩ ha gwathĩka wathĩka waigua ũrĩa Ngai aria ũndũ fulani ĩka ũguo tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga igũrũ rĩhingũke no ũngĩkorwo mũndũ mwathĩki 2022 korwo mũndũ mwathĩki ma ũrĩa Ngai aria no nginya rĩngĩ kũhingũkĩra mũndũ wothe thĩinĩ wa Biblia ũrathĩka igũrũ nĩ rĩmũhingũkagĩra tondũ na kwenda ha gwathĩka nĩ hangenia ũrona hau nĩ ha mũhuko na mwĩte Ngai nĩ ũtũmaga tũtonge nĩguo nĩguo ndauga Ngai nĩ ũtũmaga tũtonge na marĩkũ mugĩte ũũgĩ wa Ngai rĩ ũrehaga ũtonga ũũgĩ wa Ngai ona kĩrathimo kĩa Ngai rĩ gĩtũmaga ũtonge koguo ndũngĩrathimwo thĩinĩ na tũugire haha hĩndĩ ĩngĩ kĩrathimo ti mbia aca kĩrathimo rĩ kiugo kĩrathimo barua kĩminĩte gĩkũ-empowerga gĩgũteithagia ũhote gwĩka ũndũ nĩ ta maguta ũitagĩrĩrio maguta marĩa magũteithia wĩke okorwo nĩ biacara ũkahota kũruta biacara wega angĩkorwo nĩ ngari nĩ ũkahota gũcimanĩnji wega nĩgetha nginya mbeca gũgũteithagia gwathĩka nĩ gũtũmaga igũrũ rĩhingũke ũndũ wa gatatũ ũtũmaga igũrũ rĩhingũke nĩ kwĩrutĩra giving is living rugite ume hane haritũ hanini hane haritũ no nĩ tũmakete ũngĩthoma mathina tũmwo tũgwa Cornelius 10:1 nginya 4 we arĩ mũruti mathina nĩ mũhonoku no nĩ ateithagia ciana iria andũ arĩa thĩni andũ arĩa matarehota kamateithia na kĩmandĩko mugĩte igũrũ rĩahingũkire mũraika wa Ngai agĩũka akĩmwĩra kũruta gwaku manĩguo no gũteithia gwaku athĩni nĩ kũhutĩtie Ngai nĩ gũkinyĩte igũrũ to kũruta nĩ gũkinyaga igũrũ nĩ gũkinyaga igũrũ arateithia thĩni akĩrwo kũruta gũkũ Paulo andĩkĩire Filipi kĩmera atĩrĩrĩ atĩ akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi kĩmera makanitha mothe ti kanitha wa Makedonia tiga guo wandeithirie tu mamagi matiandeithirie na kiuga atĩ ti mbeca ndĩrabatara aca nĩgetha akaunti cianyu rĩ cia igũrũ rĩ cina kanyamũ ĩto no ũthiĩ gwĩtagia kĩndũ akaunti ya Ngai akarĩo kana brother ndĩrĩgĩte kwanja wĩna deficit we kwanja ũrarĩra we kwanja wĩna fuliza ũkũ matu-inĩ nĩ tũrakũndai kĩroko mutumia wawe hau andigwa mana ndũrĩ wa mũgũre nginya kamutu akĩrugwo na mutumia ũcio akaunti yaku nĩ angĩmĩimbaimbaitie nĩ na rĩu imbia akaunti mwaka ũyũ imbaimbia teithia kana kau ke hau teithia mutumia ũcio ũtangĩhota cũcũ ũcio rĩ ona kwĩ andũ nginya mateithagia nginya aciari ao mateithagia aciari ao makariganĩrwo biũ nĩo imagine mamu wanyu gũkuĩte ũguo atĩ no ũteithie girlfriend na mamu wanyu ona ndũngĩmũgũrĩra nguo ucemanagia na arata mũkahũthĩra 40 kuiva tiga ũguo na mamu wanyu na mamu wanyu ejikazi ũkarĩa nyama ya 15 na ndũngĩgũrĩra mamu wanyu kanyama kiro ĩmwe imagine na nĩ kwĩ andũ matarĩ aruti by the way kwĩ andũ matarĩ aruti kwĩ andũ ngamu kwĩ andũ na nĩ wega mwaka ũndũ gatuĩke ngamu at least gĩkũhuka rekererie guoko na ũkĩrĩ andũ ngamu na atumia ao ati mutu na mawina 10,000 na itina mahũthĩro na mutumia no ũraruga no mutigire magana maigana merĩ ati agũre iria agũre mutu agũre maguta ona cumbĩ na noho muhothi wa kanitha sadi atiri muhothi kwanja atiri muhothi tondu tocio nginya ndangĩenda kũhothwo koko kũruta nĩ gũtũma igũrũ rĩhingũke no wega teithia mũndũ ũcio wĩrutĩre na nĩkĩo wonaga mairĩdio kana he mũndũ ũngĩ ũragenire mũno aikara gwa thũngũ na thũngũ agĩtũra mama twaragia nao hĩndĩ ĩngĩ no mĩora manjĩrire nĩ meimaga kũrĩa irio mbeca icio makaiga mateithia thĩini magaskip ranji kũrĩa nĩgetha maige mbeca icio mateithia andũ arĩa matarehota ti kuga mũndũ wĩna mbia nyingĩ mũno nĩ gũ sacrifice kĩrĩa angĩahũthĩra kĩu angĩhũthĩra aga sacrifice kĩndũ kĩu very true that's the thing na kĩmũndũ ũcio akonera mũhingũkĩra na nĩkĩo andũ moe gũteithania andũ moe kwĩrutĩra matherema ndũgatete aca wona magĩtwarithia ngari njega ndũgatete o nĩo merutagĩra nĩkĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia
gwatio na ndũngĩkombera Ngai aikare na thirĩ aca Ngai aikwenda mũno na kĩrĩ kundanagia tũmaĩ ino agakundio na ndũkende gũkundio atĩ ngundiai ũkundĩtie igana we nĩ ũkundanĩtie ndũkundanie nigetha onagia gũkundio rũciũ Rebeka rĩ kwanja hangenagia Rebeka hĩndĩ matũnganire na Elieza rĩ harĩa gĩthima-inĩ rĩ ino mandĩko mugĩte harĩa erirwo amuhe maĩ na nĩ akuĩte ndigitho mandĩko mugĩte aikũrũkirie ndigitho wake kĩamba maikarukia ndigitho nigetha at least Elieza akinyire na nĩ kwenda mabatagĩria andũ arĩa ndigitho nĩguo matikanyue maĩ nĩrenda gũteithia handũ fulani na nĩ 50 tuma akamiambatia ndigitho ũkang'ang'ana nĩ 50 ũng'ang'ania na 50 na nĩ gacai ga 50 ũgĩtanga na ma kamuiguithia tiga harukia ndigitho tũkunde tũmaĩ harukia no akundania tũmaĩ rĩ amũri ona ngamĩra ici rĩ nĩ ngũcihe maĩ nderĩtwo cihe kĩrĩa kĩngenagia nĩ haha ngamĩra icio aheire maĩ ndamenyaga kumbe mũndũ ũyũ nĩ niĩ arenda athiĩ ndekarĩ ngamĩra ĩrĩa aheire maĩ nĩyo yamũkuire ĩko ndamĩheire maĩ tamakana ũhe ngamĩra yaku maĩ ĩko nĩyo ĩgagũkua rũciũ no ũteithie mũndũ ũcio okorwo no gakũingĩria obici okorwo nĩ atuĩkire manager na mwana waku ũkandĩkwo kũndũ kũu nĩkĩ tondũ kwĩrutĩra na kũheana kwĩngũraga igũrũ mwaka ũyũ ndwĩrutĩre wone gũkwanĩka ĩni cio nĩ wĩguo ũguo nĩguo tũrenda mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwĩrutĩra nĩguo igũrũ rĩhingũke tũikarĩte mũno tũhingĩkĩirwo nĩ igũrũ and there's something we can do ũngĩgĩka ũndũ wĩna mũtu na ndũkwĩrũrĩ kĩndũ no nĩ korobia heana kiu wĩna kĩo onakĩo nĩ korobia teithia kiu wĩna kĩo ona Ngai ndarenda ũheana kĩrĩa ũtarĩ aca kana karĩa kaheanire mĩgate ĩtano gataheanire rĩa kaka mũjaru tondũ gatigĩko kamũgĩkũyũ na thamaki ithano atingĩona thamaki ithano no nginya kare kao molo na kana gaka nĩ karĩ kega mũno mamu wao no nyende kũmuona tondũ nĩ akarutĩte kũheana kana gaka we karĩ karĩ mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ ndũĩ nĩ gaciaya nĩguo ngang'anaga kũnina ĩmwe marĩa manene nona mĩgate ĩtano no gũkorwo kambĩte kũgũtheta tũgagĩũka kama mimi nilifika mahali kukula tatu kabakisa tatu kaheanire mĩgate ĩno menya history ugaga atĩrĩrĩ ikabu ici 12 ciatigarire rĩ that's the history of the Bible kaheirwo kĩmwe gĩkabu kĩmwe no menya kĩmwe gĩa kuonerwo maigana 12 gĩkabu kĩa mĩgate ithe Jesũ ndahũnirie andũ arũme 5,000 na igĩtigara 12 ici 12 history ugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩmwe rĩ gĩa kuonerwo 12 rĩu tawe na ngĩ 11 makue gĩkabu matware gwa kĩhĩ na gũtware gwa kĩhĩ kĩaheanire igana mĩgate tu o ĩtano no nakĩo gĩkĩinũkire na gĩkabu kĩiyũrĩte gĩkuĩtwo nĩ arũme ta imagine gĩkinya gĩti-inĩ mamu gĩkĩona kahĩ gĩkĩ kakĩia no ngĩona mĩgate ĩrakuo nĩ andũ 12 nĩ mĩgate ĩngĩihũra probox iyo nĩ mĩgate mĩnene we nĩ gĩkabu kĩnene akĩona kiuga kĩũrio nĩ kĩgwaca nengerire Jesũ ainũka na gĩkabu kĩrĩkũ ndũngĩnengere Jesũ wage gĩkabu kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ mage gĩkabu rĩ nĩ gũikara na mĩgate ĩtano yao ĩyo yaku ĩtano rĩ mĩneane ũreherwo gĩkabu tondũ yaku ĩtano kũrĩa ũkue ĩni ĩthire takarinjeterie kwanja haha ũmũthĩ ũngĩra mũndũ ũguo ũmũthĩ mũnginyanĩra haha mĩtambo-inĩ nĩwe nĩguo mutumia wa ndigũ ũramũhinyĩrĩrie atiga ũguo atĩ kamũgate ka mbere koratha ka mbere na nĩ ka mwana na toro ũguo atigĩtie kamũtu ga guoko kamũgate ka mbere gatakĩrĩ kanene ndungata ya Ngai atiriri ona gĩteng'eraga kamũtu ka guoko rĩ kakauga kĩrĩ mũgate ũmwe wa gũkũ by the way nĩ kacabaci kamwe nĩ gacabaci kamwe ga gũkũ kũringana ũrĩa kandagwo rĩ andũ ũrĩa kandi mũno rĩ kau nĩ kamwe no imagine gaka gwĩciria karĩa karutirwo rĩ karĩ ta kadonut kanini na akĩnengera ndungata ya Ngai rĩu kĩrĩa kĩmakagia rĩ mũtumia arĩ mũheani kone angĩrĩ matangĩakĩheanire kamũgate ka mbere kanja kau no menya karĩ ga kũhura kĩrai na nĩko kwanja twendete mũno hĩndĩ mũno ndikana rĩu na nĩ arĩ na kĩhĩ hau mũtumia ũcio kĩrĩa kwanja marĩ ya makue nĩkĩo gĩetagĩrĩra kwanja gaka gakĩrĩa ĩni gaka ka mbere nĩgetha nyina arĩa gakĩrĩ ĩni mahurũke no rĩrĩ gaka kuma hau mũtu ndũgũthira no rĩu ndĩciragia atĩrĩ akĩambĩra gũtahia kani akĩruga ka mbere akĩnengera ndungata ya Ngai agĩikara orete mũtu harĩa kana nĩgũthira kĩna na nĩ mandone akĩoya kahagia kĩna ndũrathira kĩoya kangĩ ndũrathira kĩkai haya mũtu ndũgũthiraga na ndwathirire no rĩu kĩrĩa ũcio kĩkomakania nĩ atĩ mwana acokire agĩkua
ucio wa mutumia ucio wa mutumia uyu no tone hete rija kamugate athiria kimuriukia kono yumanire kamugate garia ui ona mwana ucio ndangionire undu wa kana utumaga iguru hinguke is desire kwiriria desire ni hinya muno. In fact mado mogite desire and pray ogithe mafikiri Isaiah chapter number 64 verse number 1 mado mogite mwathani hingora iguru nigetha irema ciguagwe cihwe na nĩ Isaia ruga nĩ kwĩrirĩria Ngai narĩ korwo nĩ kwĩrirĩria nĩ kũhingũraga thĩ nĩ kũhingũra nginya igũrũ nĩ kũhingũra nginya maũndũ maingĩ mũno desire maana kumwete desire and pray na hindi ngĩndakũria harĩ to desire the Latin word for the word desire keminete tu need to open a space nĩ kũhingũra kamũra nĩ kwaramia handũ nĩ kũhe space Ngai hindi ora desire hoyaga space Ngai na nĩ wekwĩrĩria ukauma mwathani niĩ ndĩrerire ngĩa na nyotera igũrũ rĩkũhingũkĩre kũnyotera kũrĩa rĩ na ndakũria nĩkĩo Daudi ugire nĩ kũnyotera nyotagĩra maũndũ mangĩ au nĩ tũrĩa thorigana ndakũria nikikaga atikigora ati ni mai ni kwihitha mai ni mai nigetha kimunuko kere githire no ni anyotagira we ni nyotagiri guri kuhingukire kondo tene kenagio ni andu aria magia na desire ati ndari kona ningagia na ndege yakwa no wega ti uru na nikio nigena hindi uroria kana kera gutuika ki gako ningenda gutuika kina ni wega kukuna desire kwiriria undu uri ungikenda Ngai agwikire ungikenda Ngai eke desire o weririria he maundu mahanikaga desire ni cenjagia maundu na kuma gwe desire ona nguo kigora ukikira mundu na nguo jona na wino ni njega ti njuru we na nigio na tubia hari no ngure gathuti desire ni njega muno ni tumaga iguru rihinguke so ucio ni undu ungi wa bata muno tumaga iguru rihinguke ucio ni undu wa kana tondu twambiririe na mahoya na wakeri tuga ni gwathika na wagatatu tuga horo wa kuheana giving na wagatano kiri kigoco wagatano ni kugoca Ngai toguo twambararia mwathani kukoina ona tukino kigwa ni hingukire ni njiguire ona ria tukurugaga haha ni uraigua uria tukombaritie mokore riu mahinguku ona ndu makigwa kanitha-ini ona okana nginya ndu okana mundu nginya ndu ni magine na hinya wa Ngai nginya okana kundu kugia ndu ni maguire niguo nginya ndu ngi muno muginya rurimi ni rurituhire mundu ni ari language itaramenyeka ni hana atia tiki ni iguru kuhinguka to ni rihingukaga hindi andu magoca ri niguo ni rihinguka ko mai ona okigwa nginya ndu magoca makahona ni rihingukaga thiini wa 2 Chronicles chapter number 5 verse 13 and 14 makigocire mandiko mugite rikihinguka riru wa Ngai ukiyura kanitha-ini mitaratara ya kanitha igithira athinjiri ngi makira mundu kurugama haria mbere tondu kohani kuyurire itu kanitha ino imagine kanitha-ini kuyurite itu ni tondu waki ni riahingukire riru wa Ngai ukiharuruka niki riahinguka riri ni ukaga na riahinguka ri rihingurwo niki kigoco ni kihingura iguru nyonie mundu wi kugoca umuthi gatwira gwatia ini andu akugoca moko hata kwa kanitha kumite kwanyita andu akugoca moya Esther Dasa o microphone mena fancy tugithie the 7th the 6th ya gatandatu tombe tuhiuke kuria wonjori-ini o hanini ndagika nini nyambe ngumenyithie meri mana matatu megie K24 plus app Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie magana merĩ na series na ciothe nĩ free. K24 plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. kabisa guku niguo kameme kau ka muingi muthenya wa umuthi akiri muthenya wa Thursday mweri 13 January 2022 tafarĩra-inĩ ya kwĩgagũra kĩroho niĩ njĩtagwo PK Kamagwa Karitei na tũguo kuna ndungata ya Ngai Pastor Reverend Kefas kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora na tũgĩtukanĩrio nyĩmbo nĩ Frank the DJ na kana jawa digital gĩtigĩrĩra atĩ we ũratwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ ũratwamũkĩra loud and clear na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gukorwo mugitwandikira. Thank you so very much na najua Frank the DJ no gutuika mix kada ikashiga nona nigetha tuke turikiririe maundu maya matatu matigara maria matumaga iguru rihinguke gutiri mundu utangienda iguru rirahinguka. Madam Karo wa Kamiti, thank you so much. Nyaga wa Dona Xavier na my brother Kigamba wa Papa Banana, thank you so much, I love you mom. Sarafina Kenya juyo rege na mudogo wetu Munyiri wa waya haka ni kameme ka mwingi Nacio ciana cia nyike kambuya kiria gitumire
Frank the DJ. Frank the DJ. Gaka nĩ kameme ka Kwanza huyu Penina gukirio. Penina nĩ gukirio. Baada ni akirire pio. Iguru rĩa hingũka rĩ. Rĩa hingũkĩra hana rĩ. Nĩ Penina hau no wakirire. Kwanza hana agĩa mwana rĩ. Penina tokio athire ku. Ona tutimenya Penina ciana ciake ciarta. Kana kĩekire. Arabu arĩ ciana nyingĩ. No gutirwo na kĩmwe tũĩ. Gutirwo na kĩmwe kĩa Gutire kĩheo na kĩmwe tũĩ kĩa Penina. Rĩu Ngai akũhingũrĩra igũrũ. Gutira makania Penina akoretwo akĩnegena atĩa. Atanyama cio. Nĩma. Atanyama cicho. Mudogo Chelsea yanje karakacha ikore mwana wa Keno thibitari ya Keno Thika. Ruth Karani, thank you so much. Na mudogo to Moses Marere, Lydia wa Madha na Cecilia wa Mboya, very good morning. Midhamu wa Dodo, Jambi Francis, asante sana. My brother Makombe Pilot, Alex Mukwati, Terry Mwangi na Magika na Moses Gitao washiothe na Musa Bao wakatwadikira kuria ruthigo-ini rwa PK Karitei original na Kameme FM official. Twakinya maundu ma tundu wa gatandatu. Tuthi undu wa gatandatu. Undu wa gatandatu ri. Yes. Ni favor. Favor. Mai. Gutikiro nyendeta favor. Gwitikirika. Ha gwitikirika. Nini odahoya. Genesis 28 muhari wi 11. Gutikiro Jacob wekire. Akomire kuria weru-ini. Handu atumanirwo ni nduma na rikimuhingukira ona ndahoire. Atire no ko bakomire hau. Rikihinguka na ngirio ndu. Tando Ngai no akuhe favor. Igugure kuhingukire hari ori. Gutire kwendeka na gwitikirika no witikirike tu uguo. Ana ukire ndu matathomete na magetikirika. Gutari undu wikite. Gutari undu wikite. Yes. Na thomete. Ugetikirika oro uguo. Uguo favor. Favor no itume igure hinguke. Hallelujah. Na twahoera mundu othe othikirika MMF. Mwaka uyu wa 2022 ma oro etikirika. Etikirika ke biashara. Tando wetikirika ni uguo. Ona gikiga biashara kanini haha. Wige thokoma haha. Igure ko hingukire. Ona gikwe okay mutumi wathakirie muno hende ingi akinjira njirie tu gucamura bebe cia magana mere tu iguru rikimuhingukira tu oro uguo just like that agituka supply wa bebe na marori na thina magana mere just 200 maneguo na athiete kunene muno ngikio nginya mundu anjiria na anjiria na magana matano wira na thaici athiete kunene muno na ndukehuthie we wathi kuhingura wira waku kiri urabatara tu ni gwitikirika wetikirika iguru no rihinguke tondu gwitikirika ni gutuma iguru rihinguke na rihinguka ni uguo onoko kuhana atia onoko nduri kindu no wetikirike wone ofisi ni wandiko ini ogoro na kuna domain experience muno no matinandiko no matina ni we wetikirika ini favor tatu una DJ yakiri gwetegereka ire kuna DJ nyingi muno
we DJ nĩ nyingĩ gũkũ nĩ gwĩtĩkĩrĩka ona niĩ kĩrĩ gwĩtĩkĩrĩka kwĩna hũnji ingĩ Kenya mangĩikarĩra haha nĩ ike mũno so gwĩtĩkĩrĩka nĩ gũtũma igũrũ rĩhingũke na koguo ũratũthikĩrĩria ũrwetĩkĩrĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno na haha nĩ ha bata mũno ũndũ wa mũgwanja nĩ kwĩhoka Ngai. Hallelujah. Kwĩhoka Ngai. Kwaga kwĩhoka mũndũ. Ndũkĩhoke mũndũ. Kana mũndũ wanyu. Ezekieli ĩmwe nginya ithatũ. Tuona rĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwamarĩraga. Rũrĩa maririkanaga kwao. Marĩ kũndũ mathamĩirio. No mũndũ kumugĩte arĩ kũndũ kũ igũrũ rĩkĩhingũka na akĩenjia kuona cioneki. Kũndũ kwene. Kũndũ atahĩtwo. Kũndũ marĩ mathĩna-inĩ. Kũu kĩũndũ-inĩ kĩu rĩ kũndũ atangĩendire. Kũndũ gũtarĩ kwao. No igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra kũndũ gũtarĩ kwao. Tũgũtira makani kũrĩa ũtetwo. Gũtira makani kũndũ makuigĩte. Wĩhoke Ngai. Wĩ kũu kĩũndũ-inĩ kĩu maigũrũ no rĩhingũke. We no Ngai ũrabatara kwĩhoka ti mũndũ. Acha tugaga atĩrĩrĩ wĩhoke Ngai ahũthĩre mũndũ no twĩhoke mũndũ ahũthĩrwo nĩ Ngai. Acha nĩ wĩhoke Ngai ahũthĩre mũndũ ona nĩ Ngai amenye kĩrĩa ekũhũthĩra ona ahũthĩra igogo ona agĩkĩhũthĩra nginya ona to igogo no ahũthĩre nginya kana o kanini ũguo ka Samsoni rĩ ateithire no na nĩ kana hĩndĩ yahũirwo moko rĩ na kĩmunywo maitho make rĩ hĩndĩ enda kũnyita Pilas nĩgetha agũithie rĩ kĩhekarũ kĩrĩa kĩa Filisti nĩ kahĩ kamũteithĩrĩirie okire kĩmũteithie kũnyita Pilas koguo ngĩkĩhũthĩra nginya kana kanini na gakuĩrĩire ho no konguci tondu nyumba yake bobokoragwo kaĩrĩ no gagĩkire no ciagaciarĩtwo nĩ tandũ ũguo by the way nĩgetha kahingi ũguo no metuga wahingi ũrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ we no ũthiĩ very true na tugaga na no wega tũnyite na tũgire ha hĩndĩ ĩngĩ ti mĩaka ĩrĩa wĩikara gũkũ thĩ aca nĩ ũrĩa weka na mĩaka ĩyo waheo gũkũ thĩ tondũ kwa mũndũ ũngĩikara mĩaka 80 mũrigo nĩ yake ikara atutange ini no ngikire meka thate ameka Jesu ikarigana by the way na umuthi tũratũmũthomaga na nĩ thate thiri gũkire andũ thaici maikarĩtwo ngera Jesu tarũ nawe gĩkarĩtwo ngera Jesu ndĩ mũikaru yani ona ndĩ mũikaru ngera Jesu no impact ile Jesu amekire nĩ ndĩrameki na nĩ mĩaka ĩyo tu just 3 years so koguo rĩ ĩyo wĩ nayo no hingie kĩrĩa wĩtĩirwo gũtirĩ mũndũ ta ciero twĩke ũndũ no rũthĩna nĩ ũmwe andũ ingĩ matiũĩ nginya kĩrĩa gĩatũmire maciarwo gũtirĩ papa ciao matiũĩ papa ciao no ũngĩmemenya nĩ ũguo kwĩhoka Ngai naguo nĩ gwa bata mũno wĩhoka Ngai nĩ gwĩ connect na rĩrĩ njĩraga mũndũ no kona fridge njega mũno nyũmba no ngĩkũmenyithania socket-inĩ na thitima ndĩngĩhehia irio by the way onoko nĩ ngiri 100 by the way na Ngai rĩ enda tũmwĩhoke ti atĩ ndĩramenya kĩrĩa tũrenda akĩoĩ nginya rũciũ rwitũ ona nĩ ũhoro-inĩ witũ no enda tũmwĩhoke very true ũndũ ũcio ũngĩ na wa mũico na wa kũrĩkĩrĩria nĩ kũmenya ngoro ya Ngai understanding the heart of God na ha nĩho haritũ mũno haha nĩ harabatara rĩrĩ tondũ ningĩ mendete guoko ti ngoro ya Ngai andũ mendaga wĩra wa Ngai ũrĩa areka menda mone rĩu mawĩko ma Ngai ũkwendete kuona mwathani ũkĩnyambararia no matirenda ngoro ya Ngai na wanyita ngoro ya Ngai guoko ndũkũng'ang'ana nakuo nĩyo Daudi anyitire ona akĩhoya ũhoro mwathani turenda tu ngoro mwathani na nĩkĩo arĩ after ngoro ya Ngai ona he andũ akinyire akĩona ngoro yake nĩ ĩraga mũgũtwarana na Ngai akĩra Ngai nyũmbĩre ĩngĩ hĩndĩ twaririe horo wa mwana ũrĩa worĩte tũkĩrĩkĩrie na horo mwana ũyũ worĩte rĩ baba wao no menya ndagũcoka gwĩ baba wao na hano augire nĩ gũcoka gwĩ baba wao no ndacoka nĩ tandũ wa baba wao acoka nĩ tandũ arĩa marauta augaga augire atĩ ona ndarikania baba wao nĩ andũ igana me nyũmba ya baba marĩaga irio na magatigia koguo acokaga nĩ tandũ irio irĩagwo gwa baba no ti tandũ wa baba kwanja kĩrĩa ngiuga niĩ ndĩrenda gũcoka gwa baba nĩgetha andue ta ngombo yaumĩria nyandĩke atiriciarĩ koguo ndakwandĩkwo acoka gwa baba wandĩkwo kũu ndarĩ na ngoro ya baba wao no baba hĩndĩ ĩrĩa matũnganire onokorwo nĩ anungaga onokorwo anungaga ngũrwe onokorwo ndethambĩte kanua mandĩko mwĩte kĩmũmumunya o ũguo hanaga baba akĩmwamũkĩra ũguo hanaga so ona akĩona Ngai baba anyamũkĩra ngĩnungaga ũguo ona nguo ciakwa ihana ũguo akĩona tu wendo wa baba akĩona ngoro ya baba wao ona bangĩte kuga atĩ nĩ ngwenda tu nĩ nyandĩkwo kũrĩa gwa baba nĩgetha heo indo akĩriganĩrwo nĩ ũguo aca no menya in fact kĩrĩ kĩmakagĩre atĩrĩrĩ baba wao rĩ ona ndathikĩrĩirie ndambire gũthikĩrĩria kumbũra atĩ ũrĩa ehĩtie ona ndĩ kũmenya amwĩtĩkĩria taumbũrĩte in fact aumbũraga mwĩra baba nĩ njĩhĩtie igũrũ na ona ndĩbatiĩ gũtwo mwana waku no rĩu he handũ atigire ndamwĩrire rĩu atĩ amwandĩke
aca rĩu nĩ onire ndikwenda guoko kwa baba ndikwenda ndenda ngoro ya baba ngoro ya Ngai nake enda ngoro ya baba akĩamũkĩra guoko Hallelujah. akiuga ona nĩ ngũkũhe gĩcũhĩ ta gĩkĩ ndĩ nakĩo tondũ gĩcũhĩ nĩ gũkontrol indo ciothe cia baba wao koguo hĩndĩ amũkĩrire ngoro ya baba wao kĩrĩa eriragĩria akĩamũkĩra ta maka wamũkĩra ngoro ya baba mwaka ũyũ nginya guoko gwake nĩ ũkuona nĩ ngoro ta maka Ngai nĩ akwendete ũngĩmenya ũrĩa Ngai akwendete ndũngĩtanga imagine nginya ũtanaciarwo nĩ akwendete nuraigua kwanja atwendire tutamwendete how much more now yes ego twende tuthuta uguo nginya turehia ndakwendaga tondũ nĩ ũreka wega aca akwendaga nginya ũtekete wega tondũ wendaga wone ũngĩmenya tu one ngoro ya Ngai wamenya ngoro ya Ngai ona kĩrĩa ũrabatara nĩ ũguo kũmenya ngoro ya Ngai nĩ kũhingũra igũrũ kũmenya ngoro ya Ngai nĩ kũhingũra igũrũ andũ aingĩ mendaga kuona guoko kwa Ngai andũ aingĩ marenda guoko no matirenda ngoro ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ manana marĩa megũtũma igũrũ rĩaku rĩhingũke tũgĩtirihana atĩ wa mbere kũmathia ngoro ya Ngai kũmenya Ngai ũrĩa arenda kwenda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe wona weka ũguo rĩ macio mangĩ marakũgia rĩ ona rauga atĩrĩrĩ mathiĩ ũthamaki wakwa mbere he mutumia mwathire kwe Jesu wehetie muno uria wathambirie maguru na uyu mwari wa nyina na mutumia ucio ni muhia muno nginya semu ni oragia ndiki uyu na ni mwehia nikio areci huko no me Jesu ugire uria waheirwo mehia maingi ni endaga muno gukiro reo na waheirwo manini ungimenya uria Ngai akuheire mehia mani ukumwenda makiria ungikona mundu tarenda Ngai makiria ndaramenya uria Ngai amuheire wamenya uria Ngai akuheire mana ukumwenda mwaka uyu wa 2022 uromenya ngoro ya Ngai wamemenya igũrũ rĩakwa hingũkĩra kabisa na nigetha tukorwo tukihoerwo ni ndungata ya Ngai ndona ithako nĩ rĩthire piu no ona kuhana oguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nyambe ngũmenyithie meri matatu nĩ igũrũ rĩgiĩ K24 Plus app eno nĩ app njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ rĩu kwĩna K24 Plus app eno nĩ app ina makĩria ma movies magana merĩ na series cia free K24 Plus app ina channel mĩrongo ĩrĩ cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ ningĩ wĩna K24 Plus app no thikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ mũno thimũ-inĩ ũrabatara app ĩmwe tu K24 Plus app peke yake download app ĩno thĩinĩ wa thimũ yaku kũgerera Google Play Store kana App Store nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkenerera motungata maya ma K24 Plus app kabisa na ndungata Ngai nĩ ngwenda tu ũkorwo ũkĩhoya nĩ tondũ ndona mathako rĩ no mathiĩte na mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa tũrabatara thĩinĩ wa mwaka wa 2022 nĩ kũhingũkĩrwo nĩ igũrũ tũhingũkĩre tũrothiĩ thĩinĩ wa igũrũ rĩrahingũka mĩciĩ-inĩ itũ biacara-inĩ citũ bũrũri-inĩ witũ and personal life tũthiĩ thĩinĩ wa igũrũ rĩhingũkĩte hoya na mũthikĩrĩria nĩ tũragũtũya mwathani andũ othe mathikĩrĩria Kameme FM kũndũ guothe bũrũri-inĩ mwathani arĩa maratũrũmĩra online nginya mabũrũri ma nanja angĩ mothamaki marona ta igũrũ rĩhinganĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao no watũririkania atĩ mwaka ũyũ mwathani igũrũ nĩ rĩgũtũhingũkĩra twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we wĩkaga maũndũ manene we ũringaga ciama igũrũ mũthamaki rĩrahingũkĩra mũtumia ũrathikĩrĩria rĩrahingũkĩra mũthuri ũyũ rĩrahingũkĩra nginya biacara no mwathani rĩrahingũkĩra nginya bũrũri ũyũ witũ nĩ tandũ ũgoci wa rĩĩtwa rĩku mũndũ mothe mũthamaki moneka igũrũ rĩahingũka maronekana ayo mũthamaki matigũcakaya rĩngĩ ayo mũthamaki matikũrĩra rĩngĩ kwĩ mũthamaki marenda kũiga biacara mwaka ũyũ kwĩ marenda kwandĩkwo kwĩ marenda kuona visa kwĩ mũthamaki matũrĩte marwarĩte marenda igũrũ rĩmahingũkĩre mamũkĩre honio wao ndatangatha mwathani igũrũ rĩromahingũkĩra maũndũ-inĩ mao mothe makinyũkithie kuma refu ĩno nginya refu ĩrĩa ĩngĩ baba mamũkĩre riri waku mone wendo waku nĩ tondũ nĩ wĩkaga kwĩ mũthamaki watho nginya marona mamenekete ona magĩciria no meyũragire harĩa hothe marathikĩrĩria kana me ngari-inĩ kana me muciĩ ona marigwo mekũhingũra wĩra nĩkĩ ona rigwo mũthamaki nĩkĩ kĩratũma matũre muoyo ndarie igũrũ rĩromahingũkĩra andũ mũthamaki marakinyĩte mũthia-rĩ nĩmahingũkĩre mamũkĩre thayũ na wendo na gĩkeno nĩ tondũ nĩ wĩkaga mĩbango othe ya ngoma ndĩna kanya wega waku mwathani nĩguo ũronekana ndakĩaria ũhotani waku na hinya waku rĩrĩa mahingũkĩra na nĩ wamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. Amen. And amen. Amen. Thank you so very much. Etagwo Pastor Kefas kuma kule CCI mwana wa Dadora. Ekagoragwo harĩa hakuhĩ na Hacibu. Dadora. Kwa Dadora gũtingiaga Hacibu. Wethe ĩkuhanĩ na Dadora secondary. State ya junction ya cinema. O hau. Okay. 20 meters. Hau nĩho.
aya Ĩni. ndũgĩtũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgĩcera kana mahoya makĩria Nĩguo. yes By the way, ũngĩkenda kũnjarĩria kana no weho ndore tũhoane tũhoe hamwe njarĩria kũrĩ 0726 511792 0726 511792 ona no ũnũmĩre kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Yes. Ina Reverend Kevas Kinothia ti original by the way. Na no wega iwe ngĩakwa nĩ roririo ũguo. Nĩ ũrahingũrire ngĩ rĩu Nĩ roririo ũguo ndĩna ĩngĩ njerũ. Rĩu ndingĩhota kuona maũndũ marĩa ma gatene. Macio ngĩmetha rĩ ukora kiria no nitũretikia nĩ gũcoka so koguo hene ngĩ no thiĩ subscribe handũ harĩa kana o like Reverend Kevas Kinothia official rũmĩra handũ hau na gĩa tũrathime na tũke maũndũ mega kabisa. Yes. No heana namba 0726 yes 511792 yes igũrũ rĩtige kũhingũkĩre. Amen. No wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Ndĩritũ na wa nyumbani concept na mũndũ wĩtagwo Joe ndagacokia ngatho. Pastor Mũirũrĩ nĩ arathimwo mũno nĩ ũhoro ũcio wa kuma kũrĩa Thĩka na mũndũ wĩtagwo John Magi na ngura wa Thĩka. Wow. Gwaka memeka ũkamũingĩ rĩu citigarĩtio ndagĩka 6 ciahande thinacara. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ kabisa. Maũndũ maikarĩte ũguo niĩ rĩu tũgĩkorwo tũkĩeherera na mũndũ gwĩtwo Frank the DJ nĩ aje yabo kĩgeithie kĩrĩa kanitha mbaĩ Ngai rohocwo na nĩ watũtukanĩria wega mũno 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 mũno. Thengiũ nĩ ndeciria nĩ wanjia cooperate on an open heaven. Amen. Mwena-inĩ wĩgiĩ kũ DJ nĩ ndĩrona wĩna open heaven. Ĩni na nĩ favor na nĩ twerwo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩndũ kĩmwe kĩactivateaga open heaven nĩ favor. Favor no ĩtũme operate thĩinĩ wa open heaven. Rĩu favor ĩyo nĩyo Ngai egũkũnengera mwaka ũyũ. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ ũrutaga nginya wĩra wa mohiki. Mohiki, private parties. Yes. Rũracio. Aruta wĩra mwega mũno. Thank you mũno. Reverend Wainũka ũgeithie fancy. Nĩ ngũmũgeithia. Ũgeithie family na ũgeithie kanitha mũthenya wa Sunday. Na ithuĩ nĩ twakena mũno. Thank you mũno. Rĩu niĩ na Karanja wa digital tũkorwo tũkiumagara nĩgetha ndige gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno mũno kĩikarĩre wĩtagwo Gatonyo wa Mbũgua mena mũndũ gwĩtwo Mũthekie Ngei. Niĩ ndacokera rwĩmbo rũrũ ndĩrenda mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ okwĩra Ngai nĩ thengiũ. A very good morning, God bless you so much until tomorrow. Tucemanie o haha mũtambo-inĩ wa Kameme. Njĩtagwo PK kama wa Karitei. A very good morning. Thengiũ nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte nĩ thengiũ nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengiũ nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengiũ mĩrimũ nĩ ũmĩhoreretie nĩ thengiũ tiganĩwe tũngĩrĩ kaburi nĩ thengiũ nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengiũ nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengiũ. Nĩ matoka kuuga nĩ thengiũ. Mũndũ gwĩtwo Dama wa Dama Mobile Spares wĩ kũrĩa mwena wa Luthuli. A very good morning. Nĩ wanyonera Dama ũcio no twendagĩria icicio cia thimũ. Thank you so very much. Yakwa nĩ nguo ndĩragera hau. Devi wa Wagda Spares kũrĩa Kirinyaga Road. Asante sana.
hena muthuri wetagwo Julius Kihanga kuma kuria Shade 2 kwa brother mwena wa Zimmerman haria thutha wa Home Depot kwa nyama ene wamkira githi citu Shirwa Uhuru Market, a very good morning. Shiko Amirema Lidia wa Mathai na Esi wa Kago kule mwana wa Texas, United States of America. Nikulingana na share lady vitu kule mwana wa Saudi Arabia, Riyadh, etagwo mwale wake Hitia, very good morning. Naguo wega wa Ngai urokoro hamwe nawe ukiumagara no githii o nginya tugacemania muthenya wa rucio. Bye bye. Gwa kameme kau ka muingi ni cihanda wega thina ciara cia rucio.